usieke refu, weka kafupi kanya. Wegawa mwathani onyingeire hinya na usaba na umiriri nao matiendaga Jesu mekireire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũgĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na umĩrĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria rwĩmbo rwĩtagwo matiendaga Jesu na nĩ rwa Bishop John Githire na tũgacokia ngatho na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai atũkinyanĩrie nĩ tondũ wa ũtugi wake
na nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Niĩ nĩ honokete hwaĩ-inĩ ũyũ kuma itigana rĩa rũcinĩ, to mamu tũragĩtiganirio hwaĩ. Niĩ tũtiganire na inyuĩ rũcinĩ na Kristo wa Ngai nĩ ahonoketie, na makĩria moguo agatĩrĩra ngoro yakwa na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩngenete nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai na kũririkanwo nĩ Ngai na gwĩkwo wega nĩ Ngai. Koguo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩambarario. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyita mamu mũgeni. Karibu sana nĩgetha ũgeithie mũtwĩroreri. Amen. Mwathani agocwo mũtwĩroreri wa Kenya na nja ya Kenya. Nĩtwamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Reke njuge ndĩ mwega nani kuma rĩrĩa tũratiganire hwaĩ na tũrahoya Ngai atũkinyanithĩrie na nĩ agĩtũkinyanithĩria. Karibu sana kwa show ĩno, kwa maombi ya jioni, kwa maombi ya jioni. Na nĩgetha tũgithiĩ na mbere na kwĩruta ũhoro wa mahoya na gũkĩona rĩu tũrĩ thĩinĩ wa the land of the Holy Spirit na nĩkĩ kĩrĩkũ. Ĩni na twagĩrĩire gwĩka atĩ nĩgetha bũrũri ũcio tũkĩũhe gĩtĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũkĩrũmĩrĩre maathani maku nĩgetha tũhote gũikarania na Ngai. Amen. Tondũ nĩguo bũrũri ũrĩa tũkĩriragĩria. Nĩguo. Rĩu ĩrĩ na irathimo ciothe na Roho Mũtheru nĩwe rĩu ũgĩkontrol kũu. Ĩni. Ngai twarogoca. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwega. Rekei tũrũgame na igũrũ ona ithuĩ twĩ gũkũ o ũguo tũhana nĩgetha twĩre Ngai o ũndũ ciugo igĩrĩku. Ũmũthĩ cameraman nĩ atũnyita ona tũteharĩirie tuoya nginya magũrũ ndũgakĩrie hau tondũ akĩmenya tũtikĩrĩ na iratũ. Haya tũkĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũgĩcokie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na Ngai witũ nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Githĩ tuwe ũnyinagĩra nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga. nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga. ndiũĩ rũciũ gũgakĩ atĩa, no nĩ njũĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. ndiũĩ rũciũ gũgakĩ atĩa, no nĩ njũĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. Nĩ gũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga. nĩ gũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa ũ tũngĩrĩtanania na ithe wa maroho maitũ. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa ũ tũngĩrĩtanania na ithe wa maroho maitũ. Nĩ gũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga. Nĩ gũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga. Thank you Ngai to mwĩke maũndũ mega. Nĩ mamwendete rwĩmbo rũu mũno. Rĩu koguo ingĩenda ngoro yake kũmĩcogotha hanini na ĩkenere Ngai anyinagĩra rwĩmbo rũu. Haya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario. Mamu tũhingũrĩre na ihoya nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa kiugo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No nyite mũgeni ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana na tũkamba gũcũnga mũhera tondũ nĩ twacererwo. Na nĩ twacererwo na ndagĩka nyingĩ mũno makĩria. No ithuĩ tumo haha twĩharĩirie kana tiguo? Ithuĩ tumo haha twĩharĩrĩirie, koguo tũgũikagia ritho macini cigĩkwo 1 2 3 1 2 3 na maũndũ mothe makĩagĩrĩra. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na ngona Kushru wĩ sawa nĩ wĩharĩrĩirie wega nĩgetha tũthiĩ na nĩgetha maũndũ mothe makĩagĩrĩre. Koguo mamu tũhingũrĩre na ihoya. Tũcokie ngatho. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũragũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ ũmwega watũkinyithanĩria na watũhe mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa watindania na ithuĩ, ũtũmenyereire na ũtũgitĩire o harĩa hothe mũndũ auma, nĩ ũtũgitĩire na watũmenyerera. Ngumo na rũgoci ciothe nĩ ciaku
thengiũ nĩ gũtũhũrĩra ngengere ciothe inya ũgatũhũrĩra ngengere ya muoyo na tũkamĩigua nĩkĩo tũrĩ muoyo ũgatũhũrĩra ngengere ya hinya na tũkamĩigua nĩkĩo tũrĩ na hinya waku ũgatũhũrĩra ngengere ya thayũ na tũkamĩigua nĩkĩo tũcanjamũkĩte nĩ gũkena ona ũgatũhũrĩra ngengere ya kĩoneki na kĩoneki gitũ nowe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe focus itũ we nĩwe kĩoneki gitũ we nĩwe ũtũro witũ twakũhoya tũtongorie wambanĩrĩrie na ithuĩ ũrĩkanĩrĩrie na ithuĩ wĩkĩre ciugo ciaku thĩinĩ wa kanua gaitũ na ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku thengiũ Baba twakwambararia na twagũtĩĩa harĩ mwĩhoreri ũrĩa ũrĩ Kenya na ũrĩa ũrĩ nja ya Kenya ithuothe Ngai twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo nĩ ũru thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen amen tugeithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen and amen and amen wow tũgatĩĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene no nyambe njikio hanini mwena wa SMS nĩgetha nake mama akorwo eharĩria hanini thome ndũmĩrĩri ciganona nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kũhetũkĩra mwena wa YouTube mũndũ gwĩtwo atĩa nyambe nyorothe magũrũ hanini haya mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Rũi kuma mwena wa Dubai nĩ ndakuona Ngai witũ akũrathime natumia kamera gani kush haya oni hii hii iko mbali na nini acha nitumie ile na iko mbali na screen haya Mĩrĩ wa Rũi kuma mwena wa Dubai thank you Ngai witũ gwĩke wega baba Teddy ukaigona hayo mitambo-inĩ Ngai gwĩke wega na Meriteri asante kuma mwena wa Saudi Arabia thank you nĩ tondũ wa gũkĩmenyithio kĩrĩ mitambo-inĩ sana Joki Rahab nĩ ngatho mũno makĩria Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa mũndũ ũgwĩtwo Mary Robi asante Ngai witũ gwĩke wega ona Sara Wanja asante nĩ kũmenyithio wĩ mitambo-inĩ Margaret Wangoi nĩ ngatho mũno makĩria Lil Timo kuma mwena wa USA nĩ ngatho mũno makĩria Ngai witũ mwĩke wega na Joki Rahab ukauga karibu sana ararira mũndũ gwĩtwo karibu sana Meriteri twĩrathimirwo asante Ann Wanjiru kuma mwena wa Ruiru bypass nĩ ngatho mũno makĩria Ann Igeria nĩ ngatho nĩ ndakuona Ngai wa muoyo akũrathime ona mũndũ gwĩtwo atĩa Margaret Wangari nĩ ngatho mũno makĩria Ngai witũ mũtorokerio tũngio nĩ mũraika wa gĩkeno Ngai witũ arogoco gĩkeno kĩu nĩ kĩanĩra na tũgakĩitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na aya Sarah Wanja asante kwa welcome Dugata thank you Miriam Mwangi nĩ ngatho mũno makĩria Ngai gwĩke wega ona Margaret Wangari ndakuona Joki Rahab asante Triza Mushume nĩ ngatho mũno makĩria Judy Jerry asante Androgono ndakuona Shiti asante Ngai gwĩke wega Beatrice Wagoi nĩ ngatho mũno makĩria Joyce Mathia good evening pastor praise God Dugata cia Ngai ready for the word I worship God for another day your volume down and not bright anasemaje sijui kama ilikuwa hapo anasema your volume ni Joyce Mathia anasema your volume down and not bright haya Joki Rahab nĩ ngatho mũno makĩria Margaret Kirwesh nĩ ndakuona Ngai wa muoyo gwĩke wega Magdalene Wangui asante Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega kana nĩ njigire yakwa kũraihu mũno makĩria ona mũndũ gwĩtwo tongũmĩroretie na kũrĩa mũndũ gwĩtwo Ann Rũgũrũ nĩ ngatho Rebecca wa Mũira asante nĩ ndakuona ona mũndũ gwĩtwo atĩa Margaret Kirwesh nĩ ndakuona naye ũkũinaga tũkĩina nĩ tũcoka gũkaga na gatarama Meriteri thank you Beatrice Gogi na nake karĩkĩrĩria nĩ gũkena na kũgoca mahĩndĩ matananoga Sarah Mũrathime nĩ ngatho mũno makĩria ona mũndũ gwĩtwo Monica Gatuota asante Esther Masharia ũkagwa tune
kuma mwana wa mwihoko, a welcome servants of God, ready to hear from God. Ni ngatho through you Reverend Rachel and Pastor Jane, asante. Favor she blessed, asante. Sarah Wanja, asante. Mary Rubiko Wawaya, I love this, thank you. Teresa Wamboi kuma mwana wa Texas, USA, asante. Blessed Grace, kuga good evening Reverend Rachel and Pastor Jane in church. Mary Gita kuga tigane toge autogegeta nagio nao niguaraiga. Aya Miriam Mwangi, asante. Lucy Deri tunigatho. Rostabi Wangoi, asante. Julia Wainaina, asante. Jane Muthoni, nigatho muno makiria anoka hihi tungihana atugitanagio nao. Wow, ni rwimbo rwega atigane Ngai. Asara Wanja, asante. Ngai agwike wega. Na Beatrice Wangui nigatho. Ngai wito mwike wega. Na Sara Wanja, asante. Ari othe maratwarĩria Mary Gitonga gatho tuikuruke nyingine cia gucokera. Teresa nidakuna ni gucia ni oreo. Teresa nidakuna. Teresa nimije kana no tareke o Teresa Omboi nidakuna. Mundu wito Phyllis Wakafoko nidakuna. Eric Maina, asante. Jane Nyawira nidakuna. Mundu wito Stanley Monye kuma mwana wa Doha Gatara, asante. Tabi thank you. Hana Mwihaki kuma mwana wa Eldoret, asante. Gladys Wase, asante. Ngai wa mwe agwike maundu mega. Mundu wito God's Child akaugageithika ikanitha tuning in late. Karibu sana na ithuĩ tũcereirwo God's Child. Jane Rose Wamete, asante nikumenyithia wi mitambo-ini na ngacokia ngatho. Naomi Maina agwo ni mundathimaga muno, Ngai amuongerere matuku, amen. Ona we rathimo sana ndungata. Mwari wa muthamaki ukauga tucokerie Ngai ngatho ni undu wa wihokeku wake. Joyce Mwangi, asante nidakuna. Ngai wa mwe akurathime na gwike maundu mega. Catherine Masharia kuma mwena wa Tacoma, asante. Na Liltimo kwa wapenda sana watumishi. Turore cigana ona cia mwena wa fan page nigetha riu tuingire twaikarathi haria riu no kwiruta kiugo. Sorry, tuthiete na ni njui maundu mothe ni mekwagirira. Koguo ndikani twagikinya mwena ucio ni ndona he mundu anyandikira haranjira ni turiganirwo guciena mwena wa gwitu nigetha nao andu magikorwo makiigua kiugo kia Ngai. Koguo ni tugukorwo tugiciena ni njui Ngai witu ni egutwika maundu mega. Ni mwihokeku. Nancy Kongo, asante. Ngai wa mwe akurathime na gwike maundu mega. Mundu gwitwo Elima Nal nidakuna. Ngai wa mwe akurathime na gwike wega. Ucio ngi no ni mundu gwitwo atia Kiti Wanji, asante. Ngai wa mwe akurathime na gwike wega. Icio nituguthomete maritwa mara ni ingicire kiroro. Kezia Karanja kuma South B, asante. Shiko Njoroge, asante. Ngai wa mwe akurathime na gwike maundu mega. Winnie Wamboi, asante. Meds Magi, asante. Jennifer Gikonyo ni ngatho muno makishiko Njoroge kwa sauti iko chonjo, iko chini kidogo. Haya, natumai sasa iko juu kidogo. Na gushie ntondo ngirugamire ni gufatara kukubuska sauti ka ukush kidogo nigetha tumenye haria thina ukiridika ni tukiregire gukirumira mawatho maria magifati ithu turega gukorwo tukikira twagirwo gwikira no tutigikiraga. Sijui kama sasa iko sawa na niguo nyanyereire guku. Alice Wamboi, asante. Ngai wa mwe murathime na mwike maundu mega. Margaret Ng'ang'ini, ngatho muno makiria. Na Elima Nano aruga volume ongeza kiasi. Sasa tukwaje, tuambieni umeongeza. Triza Taylor Degwa ni ngatho muno makiria. Ona mundu gwitwo Naomi Ndungu ni ngatho. Jennifer Gikonyo, asante. Ona mundu gwitwo Agneta Buru, Veronica Karumba, asante. Esther Kariuki kuma mwana wa Atlanta Georgia. Mundu gwitwo Tegathoni Mwangi, asante. Duncan Bogo Shege, John Kimani, asante. Alice wa Boine ngatho. Ona wega ye gwike wega. Suzy Su, asante. Ngai wa mwe kuma mwana wa Saudia. Ngai wa mwe murathime. Ona Greta Keiro kuma mwana wa Gatara, asante. Precious Day kuma mwana wako wa Lamu, asante. Ona mundu gwitwo atia Mary Goge pamoja sana, thank you classmate. Ngai awike wega. Jennifer Gikonyo, asante. Lila Shiko, asante. Wa county waziri, asante. Lila Shiko ni ngatho na Mary Geto nidakuna. Gashokia ngatho muno makiria. Pastor Dan Karanja wa Theophilus Nakuru, asante. Nelson Dugure Maina, asante. Reverend Wilson Maina wa Ote, asante. Ona mundu gwitwo Precious Day, asante. Ngai wa moyo amwike maundu mega ni tone mwihokeku na ni Ngai mutheru. Kwa mutwabe twamukire rwimbo thutha woguo
tucokererie twina Pastor Jane wa iguru nigetha tutonye thiini githe tutireruta uhoro wa kindu gigwitwa atia uhoro wa roho mutheru na koguo turacerio mugunda-ini ucio kana turacerio bururi-ini ucio wa niguo turawita the land of the Holy Spirit na nigo twarorie maundu maigano na muthenya wa ira koguo ikaroro hau na wega ni gwita murato mwire uka nigetha tuthome kiugo kia Ngai na nigetha gikorwo gigituteithia to Ngai witu ni mwega koguo murathimwo ni Ngai na mwike maundu mega gitwikire Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Ohamwe na ciari akwa Nĩnegerete mũkũri Anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria Ndũkandige ndĩ thĩna Nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni O ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua Ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitire kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho
wathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota wathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio wathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Haya nĩ ngatho mũno makĩria na ngakĩhoka rĩu thauti nĩ njega ona twarikia kũmenya nĩ ithuĩ haha twĩna mamu tũtegwĩkĩrĩte oni. Ui mamu Ngai itu agĩtũteithie. Haya nĩ twagĩũka hwainĩ wa ũmũthĩ tũratigĩrĩire harĩa hegie ũhoro wĩgiĩ tũgũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo roho mũtheru. Tũraria tukauga nĩ tũkũrĩkĩrĩria ũhoro wa roho mũtheru na tũrauga Ngai mũtũra muoyo atũkinyanĩria na atũtirĩra gĩthithi gĩa tha nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo yothe na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ atũkinyanĩria na Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Koguo reke nyambe njoke kwĩ mamu kidogo Pastor Jane Waigũrũ wa Mount Zion Prayer Center harĩa Kawaskari. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu nĩ tũragĩkinyire kũrĩa the land of the Holy Spirit na rĩu tũrĩ kũu ũguo na tũrakĩonire maũndũ maingĩ mekĩkaga na nĩ tũrathomire kiugo thĩinĩ wa John 14 na tũragĩthomanga ũguo na tũrona Jesu nĩ augire nĩ egwĩtia roho mũtheru no matiamenyaga o nĩ makinyĩte nĩguo tũraugaga ta mũndũ akinyĩte bũrũri atũireriragĩria kana kũrĩa gũthiaga no tondũ ndagũkĩwonete rĩndĩ ũrĩa ũkĩũĩ nĩwe ũramwĩra na tũrahanania na Nairobi mũndũ akiuma rũgendo rũraihu focus yake ĩrĩ Nairobi ahurũkaga akinya nĩ kweli no kũrĩ stage nyingĩ agĩthiagĩra na nĩkĩo nĩtũgĩthiĩrĩire stage nyingĩ tũgĩkinya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wĩtagwo wa roho mũtheru nĩ tũthiĩrĩire stage ĩtagwo ya love of God tũgatigana na the deception love na tũgatigana na dead love. Mwathani agocwo. Amen. Tugacoka tugathiĩ bũrũri wa gates tuhingũrĩrwo nĩ kiugo ihingo iria ciagĩrĩire tugakĩona nĩ tũrathire thĩinĩ wa stage ĩtagwo beautiful gate ĩyo ĩngĩ ĩtagwo atĩa? Sheep gate nĩ ya arĩithi arabu ĩyo ĩngĩ nĩu niĩ ndiacokire anga nĩ ndĩrarĩ ĩrĩ mũtindirĩkanangi Ngai awe turenda kuona stage iria turokĩire nigetha tũgĩkinye gũkũ tondũ rĩu nĩ tũragĩkinyĩra tũrathire beautiful gate tũrahingũrĩrwo sheep gate nĩ njũĩ ũramĩririkana tondũ ũkĩrĩ kuo niĩ yakwa nĩ sheep gate rĩu mũndũ aririkanaga tũracoka tũrathiĩ Thanksgiving gate ndigũkĩri koguo none koguo hena kaũndũ itacoketie ngatho rĩu twagĩthiĩ gate ici ithatũ rĩ nĩ tũrathire tũhingũrĩirwo maũndũ maingĩ mũno na tũrakĩambĩrĩria kwĩona na gwĩcũthĩrĩria rĩmwe nĩkĩ gĩtũmaga mahoya makinye rĩrĩa rĩngĩ matikinyaga tondũ tũrona ona mutha ona ogitwo nĩ ciana cia Ithiraeli atĩ amahe nyama werũ-inĩ yo athire gate number 3 na nũraigua nĩ mũrĩithi nginya mũrĩithi nginya mũcirika gate number 3 nĩ twagĩrĩire kũmĩthiĩra tondũ mutha nĩ tuona nĩ athira maũndũ maritũ arerwo atĩ amahe nyama na werũ-inĩ gũtikĩrĩ nyama ona gũtirĩ butchery mũndũ wanathi werũ-inĩ nĩoĩ na rĩu rĩ mutha ndatindire akĩagiu nao athire kũrĩ Ngai akĩmwĩra thengio nĩ stage ĩno tũkinyĩtie na kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tũkinyĩte nĩ ndagũcokeria ndio niki kiratuma umeangalia sauti wanateta sana sauti na huko wito nturona tatu waketi wanateta sauti sana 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 ama tuweke ya kamera tutumie ya kamera rĩu tũrakĩona atĩrĩrĩ mutha ndathire kũnugunĩkĩra Ngai ta athire kwĩra Ngai thengio
na riu akimwira ni thengio ri agicoka akimwira prayer request akimwira andu ni marenda nyama muthenya ucio Ngai augire ti rucio makaria o muthenya ucio koguo thuburia iria ciothe ciakirugirwo araika kuria iguru ri ciambiriirie guikurukio nyama iu na mathuburia andu makiria no mwena uria ungi wa mwena wakwa ri mahoyaga mahoya makinugunikaga magitetaga na koguo no macokeirio mahoya na niyo turonire mundu ahoyaga mahoya ma Thanksgiving indi ciothe ukera Ngai ni thengio ni kuria nyumite kuria betu ikire rwimbo ndio tuweze kuangalia sauti tukashunga muhera hanini twambe tuikire tondu maraiga sauti imekata wacha tujaribu sana kwena dumanene tondu saitani ni endete ni kugarura ngoro uthu kumiriria imunyite watho ciana cianyu itone muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro uthu kumuthaitha Uumbo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu kumiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro uthu tondu wa miro iyo ire ngoro ya mawega na miango ya kugarura ngoro huthu kumiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu maundu maria nyonaga thi ni makugocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kumĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio ni ngoro huthu ngainũkia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tukigocaga gatũrũme kumĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio ni ngoro huthu kumĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio ni ngoro huthu umuthi muturekere oro hanini tu na nijui maundu mothe nimegukiagirira
mugiturekere o hanini tu nijue ni maundu no mekwagirira kwa hinya wa Ngai atumenyerete gukorwo na njenga no gukoragwo uri guku no gukoragwo ari producer guku riu ni ageire na kaundu gatumire ndakae guka riu no akiona producer tu ikoragwo nake kushini mugeni guku riu koguo ni no nginya settings cigakirehe thina riu koguo nikio turakigeria kunyitanira na bado no maraiga sauti iko chini, sauti iko chini, sauti iko chini. Ndio maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru yeranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ngai yeranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga
agatharia nyũmba ya tene agake nginjeru na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, o maũndũ matarĩ meciria nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Haya, Ngai witũ arogocwo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga no twambararĩrie rĩtwa rĩa Ngai na tũgoce rĩtwa rĩa Ngai, na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Rĩu ndikĩũĩ kana thauti nĩ yakĩagĩra, nĩ karũgendo twagĩthiĩ karaihu na nĩ gegũbataraga ũkirĩrĩria. Ngai nĩ ekwendaga kuona ima ithe tũtirerutirie ũguo mũndũ wa Ngai. Psalms 40. Haya, poleni sana and nĩ ngatho nĩ gũtũkirĩrĩria. Ngai twamwĩke maũndũ mega na mũrathime na muonekanĩre. Rĩu tondũ nĩ twakiuma ũkombo-inĩ wake, ithe tiguo mũrwaru ainire ũkombo rĩu nĩ wathira na wĩathi nĩ wanĩrĩrwo nĩ Mwathani oiga andũ gaikare ori muoe arĩa moetwo nĩ mohoro arĩa mekorokoro moime na arĩa thũku ngoro mathere aiya thire nĩ mũrĩ andũ ithiĩre. Haya, twambĩrĩrie rĩu mamu harĩa tũgũkinyĩte ũhoro wa gate ithatũ. Twarora gate ya mbere ni ya Thanksgiving, gate ya kerĩ ni ya gate ya mbere ni ya beautiful gate. Beautiful gate. Ona eno wagwa. Beautiful gate. The second one is sheep gate. The third one is Thanksgiving gate. Gate icio ithatũ nicio ciratũtonya thĩinĩ wa the land of the Holy Spirit. Haya, tondũ ona mũndũ agĩgĩthi kũndũ rĩ, githĩ gũtikĩrĩ ihingo iria ihingũragwo nĩgetha akĩingĩre. Na rĩu tũkiumire kũrĩa kwa rabu ya Ngai nĩgetha ĩgĩtũhingũrĩre. Na twakĩona rĩu rĩ, nĩ tũraceracera gũkũ nĩgetha tũkĩone bũrũri ũyũ wa Roho Mũtheru tũrakĩingĩrire kuma ira rĩ, nĩ mũthaka mũno. No kũrĩ kũrĩa tũraumĩte, from the love of God, wendo wa Ngai ũratũhingũrĩra ihingo, the beautiful gate, kĩhingo kĩu gĩthaka kĩa mahoya. Ũracoka ũratũtwara sheep gate na ũratũtwara Thanksgiving gate, nĩ hau tũgũkinyĩtie. Na twagĩthiĩ icio no stage tũragĩthiagĩra tondũ tũkĩrĩ thĩinĩ wa rũgendo. No tũrathiaga bũrũri wĩtagwo wa Roho Mũtheru, na nĩkĩo tũrakĩrĩ tũgĩetereire mũno tũgĩkinye. Na tũrakinyire ira. Hwaĩ-inĩ kwa hinya wa Ngai. Ĩni ndege ya Roho Mũtheru rĩu ĩragũa na ĩragĩtuonia nĩ twakĩhingũrĩrwo. Na rĩu tũgagĩkenio nĩ ũhoro ũcio. Na rĩu nĩkĩo tũrakĩonire Roho Mũtheru Jesũ nĩ etĩirie arutwo Roho Mũtheru na akiuga maikaragio nĩ Roho Mũtheru na magitagĩrwo na matikarutwo gũkũ thĩ. Koguo ũhoro wa ũgitĩri na ũhoro wa kũheo ũguũrio Roho Mũtheru nĩ ũheanaga. Na rĩu kuma hau ũguo rĩ, nĩtũgũgĩthianga na nĩtũronire tũrĩ na nĩkĩ tũraririe ũhoro wa thimũ ĩkĩragwo nĩgetha ĩkaina memory card. Yes. Memory card nĩ tũronire rĩu tũheagĩrwo gũkũ kwa Roho Mũtheru nĩgetha tũkagĩa na memory ya maũndũ ma Ngai. Ma stage iria tumĩte, kũrĩa tũkinyĩte, tuonire kĩ, twa experience kĩ, nĩ maroho marĩkũ twa experience marĩ na hinya na makĩhotwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Na rĩu nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Psalms 23 atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atumanaga njarahe cieni-inĩ iria nyeki nduru. Mwathani agocwo. Amen. Tũthomere hau. Haya, Psalms 23 kwa verse 1. Ati Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga.
atomaga njara cieni-inĩ iria inyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Nĩ kũriũkia riũkagia ngoro yakwa, akandongoragia na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igatũma makũke. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembe-mba-inĩ. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega no tũgitarĩ itirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra naniĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Amen. Rĩu twakinya bũrũri ũyũ wa Roho Mũtheru rĩ, tugaga Jehova nĩwe mũrĩithi witũ. Atũrĩithia nginya twakinya. Na tũriũkia ngoro citũ. Ngoro ĩgĩthiĩra maũndũ maritũ rĩ, ngoro ĩthiagĩra stage ithatũ. Ngoro nĩ ĩcucĩkaga, ngoro nĩ inamaga, na ngoro nĩ ĩkuaga. Kũrĩ andũ maugaga maraigua makuĩte ngoro, tondũ rĩngĩ ũndũ ũrĩa makwendaga ũhinge ndũganakĩhinga. No hena mahoya mũndũ ahoyaga, ihinda rĩu ũrathiĩra ngoro yaku ĩgĩthukio nĩ maũndũ. Wa mbere ngoro yacucĩka, mũndũ eraga Ngai, he ngoro yakwa hinya, nĩ ndĩraigua icucĩkĩte, tondũ Ngai nĩwe mũheani wa hinya. Ngoro no kũheo heagwo hinya, twahoya ũguo tu, tondũ nĩ tũratambũra Ngai nĩwe ũheanaga hinya. Ngoro ya inamaga nĩkĩ? Rĩngĩ nĩ maũndũ maritũ tũrathiĩra, mĩrigo mĩritũ tũigĩrĩirwo, ona rĩngĩ tũgakĩigĩrĩrwo igenyo, na mũndũ ndagĩkenaga ũigĩrĩirwo kĩgenyo kana ũrĩ na mĩrigo mĩingĩ mũno. Wĩraga Ngai, njaũra mĩrigo ĩno, njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Baba, njaũra mĩrigo yothe. Twaũragwo mĩrigo yothe. Mwathani agocwo. Tũkanengerwo mũrigo wa Ngai. Praise God. Amen. Na twanengerwo mũrigo wa Ngai. Mũrigo wa Ngai nĩ mũhũthũ, tondũ thayũ mũingĩ mũno. Mũrigo wa Ngai ũkoragwo na thayũ. Ta rĩu ona ũngĩrwo ũhoro wa kiugo kĩa Ngai rĩ, gĩtakĩrĩ kĩritũ. Thayũ wa Ngai ti mũritũ, no thayũ wa thĩ nĩ mũritũ mũno. Mwathani agocwo. Tũgacoka twakua ngoro rĩ, twaigua rĩu mũndũ ũtarahoya ũguo nĩ akuaga ngoro, na nĩ kĩndũ gĩakua no gĩkĩriũkirio. Rĩu twakua ngoro rĩ, twĩraga Ngai, ũkoriũkie ngoro citũ. Ngai nĩ ariũkagia ngoro, akĩriũkirie nginya Lazaro. Lazaro akuĩte nginya ngoro, nĩ kĩrĩa athiagĩra. Kĩmũrimũ kĩarĩ kĩritũ mũno, na nĩwona Jesũ athiĩ kũu Lazaro maikaraga, gates cia kũu ciarĩ na rogi na ago ahoi mĩhianano. Jesũ ndetĩkĩririe ahunjie kũu, tondũ nĩ amenyekire nĩ akũdeliver andũ aingĩ, na itũra rĩu nĩ marĩoete nginya thĩ ya kĩroho, nĩo makontrolaga. Rĩu matingĩendire mũndũ ũrĩ na Roho Mũtheru aingĩre kũu, aingĩre kũndũ kũu, tondũ aingĩra maroho nĩ makũremwo nĩ kũoperate. Maroho marĩa ma wendo wa kerĩ rĩ, the deception love, ndio namo marĩ na ihingo ciao. Haya, na maroho marĩa ma wendo wa gatatũ ma mũkuru wa nduma rĩ, ona kũu nĩ twathiĩrĩire na Ngai, tũkiumĩra, na rĩu tũtingĩigua guo. Namo maroho macio nĩ magiragia gates ciao ihingũke. Koguo matingĩtĩkĩria mũndũ ũrĩ na Roho Mũtheru. Nĩkĩo ũkĩrũmĩrĩra Ngai na kiugo gĩake, na nĩ ũkinyĩte beautiful gate na nĩ ũhoyaga, ũngĩthiĩ gwaka mũganga ũkahoya ũteithio nĩ gũkũgũraga. Nona Saul the king aremera Ngai atiga gwathĩka rĩ, mũndũ waga gwathĩka nĩ tũronire aikagio nja ya gate ĩyo, ndagakĩrehe gĩthigithanio mũno. Saul waga gwathĩka rĩ, etereirwo nĩ presence ya Ngai ahere mehia marĩkũ. He was walking in the corridors of the presence of God. Presence ya Ngai ĩmwetereirie ahere, nowe ndaherire, oire magũrũ agĩthiĩ kũrĩ a medium woman. Koguo na rĩrĩa etirwo nĩ Ngai rĩ, Saul the king ndahingire gate iria cia gũthiĩ kwa mganga, no mũhaka tũcihinge, tondũ nĩ cikirĩmaga mũndũ,
tondu riu turi mwena uyu ri kuri gate ingi turenda guthie na iria itingiko iri hingure na ici ingi ni cia hingurwo mwathani agocwo Amen. no mwaka kuhingo imwe na tondu ndahingite tucira twa ago araguri kuri athiaga mbere ni cia mukirimaga nake ni acihuraga no riria agire thina ri athire kuhoya uteithio ku mutumia ucio akiraga kumuhe uteithio na akiona Saulu ni ara matric arenda kumahurira ku nirio Saulu erirwo atiriri arehe ng'ombe athinje akinye thakame yo nigetha athie gate icio cia giku etwo Samuel nditurikana story na riu ri ni agithire na makiona biu niguo arenda uteithio na agithinja na agikinya thakame nigetha kungiko ni gugukuo ri aria matigakue Saulu ni ogwika ati Ukwa na akiuma kuu twiragwo ndari na woko ya thayu na Ngai ndatwaranaga na Ngai ari na woko ya gikuo kuma hau na Saulu acoka mwena uyu ungi agikuire ni akuire mwathani agocwo na riu ri tugakiona atiriri riria twoka guku bururi-ini wa Roho Mutheru ri Roho Mutheru ni atuteithagia tuhingire gate iria ciari cia wendo tu wa deception na turakionire kirio heana na wendo 3 gate icio ihingwo mawendo macio mahingwo na gate icio ihingwo nigetha marito maitu matige gukire muku nditwana Saulu ni akire mwathani agocwo na nigetha ndagakue ngoro ni akuire ngoro na ihenya na agithi kuhoya uteithio kuria gutagirire turagwo Psalms 40:1 ati twagia hetika-ini ri twagirire gutwika patience nigetha tuite Ngai turi hatika-ini oke aturute hatika-ini icio twakire na wa gwika uguo no mundu angikorda na roho wa patience kana gweterera hena maundu tuga matatu kuri na marui matatu na no mwaka twirore na marui macio na guti mundu utari wona rui ona uri utakiri wona rui ni aruonagira ringi TV-ini number 1 there is the lashing river marui maria matengeraga muno ta season iria turari ihinda ringi rui ru ungirorora ri ruthia ruhatite mbembe cia andu nduma cia andu rugagwithia onawe uri mwene ungithi kuruciuthiriria ni rukugucagia nawe rugutware riu rwitagwo rushing river mwathani agocwo river number 2 etagwo seasonal river ona rui ru seasonal no rutengeraga na andu makahanda indo no kuri muthenya andu mokiraga magakora seasonal river ni rurathire na indo citinguru koguo rutikoragwo rwa guikara rutikoragwo rwa guikara seasonal river no hari rui rwa gatatu rwitagwo permanent river permanent river ona rutikoragwo na ihenya rugiga maundu ona rimwe oko rui-ini wahota guthie wone rui horereire ta rukomete no rurathi tondu ruo atiruretwo permanent river rui ruu ri ni rumenyaga ti rwa kuhwa na ihenya ona rutihuaga no mai macokire thi no rutitwikaga ati riu no wathira mwathani agocwo na riu koguo rui ruu rungihwa rwitagwo permanent river ri tuthiaga o kuria foundation ni toria tuonaga atiriri last year hena demu itagwo Ndaka-ini riheaga Nairobi mai kwari na mbura nene muno na demu ikaihura no rui ru ni rwahwite ruria ruikiraga mai ku nuonire na riu rwahwa ri andu acio mathire gucaria source the government yathire gucaria source kani muti ugwirire hau kani kiki gwirire hau nigetha source itwike ndiraruta mai uria kwagirire irehere demu nigetha nayo demu irekererie mai kihuthirwo ni andu riu koguo ri ni tukarora atiriri riria turathira maundu maritu tukaremwo gweterera Ngai ri wa mbere turi wendo-ini uriku toko ni maendo mari mangi maratukirema na ni tuthiaga source-ini itu tukarora atiriri Ngai ararega kurekereria uteithio toria tungienda niki na no mwaka tukorwo turi patience tondu patience ni ratuma tuthondekwo turathira making stage na rikuo guo ri thiini wa marui maya ri he mundu wiciragia undu agatengera tarashing river gwika undu uriku na undu ucio maita maingi nduturaga
niguo na ni umuguithagia otoguo turona rushing river no itware nginya mwene mugunda na ni thukirie indo ciothe na ni rushing river yo Ngai yendaga gutwehereria tondu ikoragwo na impatience na roho mutheru akoragwo ari patience unaona alafu seasonal river ni maundu maroka in the seasons magatigirira matarikite wega matarikirire nduru wambiririe undu rucio kwendaga urikirire wega ukaringirwo ni kiundu gatagati ukaga kurika na gukagia na roho itagwo delay na bargaining spirit icio ciragirio undu ucio ringi no wona tuoka permanently turi guku in the land of the Holy Spirit riu turika maundu makirikaga tondu no mutheru uratutongo na make ni marikaga na makagacira mwathani agocwo na nikio twakiona atiriri Jehova riu ari murithi witu ri hatire tukindu tungiaga tutingiaga thayo tutingiaga gikeno tutingiaga ugi riu kwanza turi kuria ciumaga ni tori guku Nairobi gukiri kindu gutari no muoyo wenda ukirio ngienda ni ugukiona mwathani agocwo na riu thiini wa stage icio twathiira ri he stage tukwamba kurora muno nigetha tuone the gifts of the Holy Spirit iria kenda tondu cire bururi uyu turi riu na riu ni tukuonia haria cikaraga nigetha ikioyo igitwarirwo andu araika makinengerwo gift ya wisdom batwarira ratio no makoya rienge na ya knowledge magatwarira kuchi makoya rienge ya anointing magatwarira bishop wange muona ri makoya rienge magatwarira uri ungi uracarania na Ngai araika niyo maneagwo makarehe no riu twakinya thiini wa bururi uyu ri no mwaka tumenye atiri ciumaga toto kiriku tariu Nairobi no rio kindu aria kiri wage kumenya thoko iria nene ni ucio na ngikorwo ndiuthigia mundu e connected ndungiaga mundu uri connected na ni ukuona kindu kiriku no kio ni uria ugwiciragia mwathani agocwo riu ri ni tuguthie thiini wa Proverb 8 verse 12 to 21 Proverb turenda kuona ugi wa Ngai ri in the land of the Holy Spirit Proverb chapter 8 verse 12 to 21 about the 8:12 to 21 kiugo kiraiga atiriri nie o nie ugi wa ma wara mwega ndiutuite gituro giakwa na ngetwiriria umenyi wa guthugunda maundu gwitigira Jehova ni guthura oru mwitio na mwitugirio na uthi njira njuru ona kanua karu turikori maundu macio nie ni ndimathuire ni nie mwene kirira ona umenyi uria mukinyaniru utauku ni nie na ni nie ndina uhoti ni undu wakwa ri athamaki mahotaga guthamakira mavururi mao na anene makahota gutuagira andu maundu ma uthingu verse 16 niho turathoma no undu wakwa athani mamenyaga gwathana na makangu ma bururi o undu umwe o nginya itua atua cira othe athi kinyite andu aria manyenda nio nani nyenda aria manjaragia na kiori kunyona ni marinyonaga hari nie hena utonga na gitio eni utonga oria wa nduriri na ningi uthingu 19 maciaro makwa ni mega kuri dhahabu gwata dhahabu iria theru muno umithio wakwa ugakira fedha ana ire ya uthuro thiaga na rutomo ruria rwa uthingu athiaga na rutomo ruria rwa uthingu ngakigeragira njira o iria cia kihoto niguo ndumage aria manyenda magwete magai jiuragia mithitho yao mwathani agocwo makiugo giake amen amen tuthomene na githungu ya good news kuma haha nginya haha haya ndirathoma
ya Good News kana Proverb chapter 8 kwa biria verse wajirinya biria verse 12 1 gukoro githoma koguo reke tuthome ati I am wisdom and I have insight, I have knowledge and sound judgment. To honor the Lord is to hate evil. I hate pride and arrogance, evil ways and false words. I make plans and carry them out. I have understanding and I am strong. I help kings to govern and rulers to make good laws. Every ruler on earth governs with my help, officials and nobles alike. I love those who love me. Whoever looks for me can find me. I have riches and honor to give, prosperity and success. What you get from me is better than the finest gold, better than the purest silver. I walk the way of righteousness. I follow the paths of justice, giving wealth to those who love me, filling their houses with treasures. Filling their houses with treasures. Leure deni wa furubio torere waraho mutheru ri nikuo ugi ukoragwo wa Ngai. Twaro ugi wa mari kuri we ugi wa maheni ni kuri ugi wa ma. Shaitani akoragwo na ugi wa maheni. No na mundu ari o mundu-ini wake muno ri ni ahota kuririsi ugi ucio ringi na njira ya language kana njira ya miario nigetha mundu eka undu ucio ri Shaitani aramenya mugambo ucio ugutwara mundu faraini ya pride, arrogant, hate, unforgiveness, maundu ma mithembe thitiguo twero. No riria turi na ugi wa Ngai ni tuhotaga gukurana mugambo ucio turerwo ri ni wao. Ni twagiriire kuitikira ka tutiagiriire kuitikira. Tondu ni mugambo utari mwega. Ugi niguo tukuranagira. Ugi ni rula. Ugi ukoragwo ukirula. Na ugi niguo twarithagia maundu na mbere. Niguo heanaga riches. Niguo heanaga wealth. Niguo heanaga thayo. Niguo heanaga ugitiri. No uri guku thiini wa bururi wa Roho Mutheru. Mwana ni agocio. Na mundu anyitwo ni ugi uri ungi wa negative ri niguaga ucio ti ugi wa Ngai. Ndio na ucio ungi no ugicaragia mundu. Na agathie na njira iria arerirwo ni Ngai iria njega. Na nikio turona thiini wa magerio ma Jesu ri Shaitani ageragia gutiriki Jesu na ugi wake. Tondu Jesu akiri mundu. Enda kuona kani akinyete stage ya ugi wa Ngai. Yetigo. No Jesu ni agikinyete stage ya ugi wa Ngai ni ahotaga gukurana migambo. Uria agiriire gwitikira na uria atagiriire gwitikira. Na ni ahitukire kigeranio kiu. Tondu ri Shaitani oire Jesu akimutwara Jerusalemu akimwira muinamire ni akumwira tongo cio. Ni muraririkana karugano kau. Agicoka akimwira ikie magerio-ini ati araika ni maguka mugwika ati kumunyita na hisia. Na hisia. Ni Matthew 4 ni uguthi gwithomera. Agicoka akimwira atiriri angimuinamirira ri no agikena muno na muhe kira kitu angiririria. Nake angimwira nda ngigoca Ngai ingi no agocire Ngai uria turaga muoyo. Ndangigoca rivals kana Ngai ingi. Mwana ni agocwo. Riu ni undu wa maundu macio twakiaria ri nginya Matthew 4 ni twamiona ri Proverb 8 ni twamiona ri ugi wa Ngai ni uthuire maheni muno. Ugi wa Ngai ni uthuire mwitio. Tondu kuria ota-ini ya maheni ni turonire ugi ucio ti wa ma. No ugi-ini wa Ngai ota yake ri ikontrolagwo ni ma. Ka control ni wihokeku. Iga control ni uthingu. Seek the kingdom and its righteousness. No ga control ni wathiki. Twerwo ni ugi uyu atiriri mundu uria wathikaga ni aheagwo maundu maria mega. Kana we waigua ati akaheo riches, akaheo wealth, akaheo thayo, agatura, akagovern, agathana, akaheo nginya wathani na akaheo anointing. Tondu uguria wa wira waguo ni uriku. Wira waguo ni ucio. Koguo thiini wa thi ino ri gukoragwo na andu mithemba itatu. Mundu wa mbere ri etagwo a poor person. A poor person ni acaragia ki ringi mbeca.
akaigaga kiosi kihari to ni aracaria uturo ni arageria gucaria uturo no korwo ambire gucaria Ngai ri happy are those who are poor in the spirit. Amen. Ni magionire Ngai Matthew 5 ndetigwo turirago thini wa beatitude no riu ri we ona ni akwamba gucaria na amba gucaria ringi mbeca na gucaria mbeca ndirauga ni uru ni wega no ni wega tukamba kuhe Ngai priority ya mbere niguo haya na riu ri mundu ucio na mbeca ri koguo ni ahorera to ni aigaga kiosi kikaria kwenda kwenda no ringi ri riu undu uyu eka ri nduri na protection nduri na security ni ugi wake wa mundu oya githe nduonaga kuri andu maigaga na tugoka tukabunjo ukarigwo protection igugithiete no mundu angiiga ambite kuhoya ugi wa Ngai guikuruka no kamwe mbeca na kiria reka gikagitirwo gika protect na gikaheo security ni ugi uyu wama mwathani agocwo amen koguo ri mundu namba igirire riu ni akiona mbeca na maundu mothe ni maragithi wega etagwo a rich man and Jesus na ntwage gweterwo riches ari no ni riches ciumanite na ugi uria wa ma from the land of the Holy Spirit mwathani agocwo riu ri mundu ucio ni akigia riches na riu to ni agia riches ri kiria kingi mundu ucio acaragia maita maingi ti Ngai agitira indo iriku icio ambagiriria riu gucaria material na fame gumo wata kuona mundu nani na kila kitu ukarigwa atiriri na arathi gwika campaign na niguo mari mutongu nieko ndi uguo ni ndingiikarania na Ngai thiti ona etiguo uga uruga thiti kuhuruka no gaikara na Ngai piu eni na wona hindi ya campaign ya kinyari ta makamathi ya ginya kesha magithi gucaria andu aria makamathura na hindi kuici ngimatithiega eni na ko kesha yo ni mathi macharie Ngai ri ona Ngai ni akurehe kirindi kurigana uria araki niguo mwathani agocwo riu mundu ucio rich ni ambiriria guthi gucaria material nyingi na fame arenda ngumo andu mamutambure kana ngumo na indo ni gutamburwo no riu warona mundu ucio ri riches icio ciarekia kuingira itana protection ya Ngai ri ni aguthinika muno tondu kuri undu ingi ikuingira nacio tondu riches iria ni irona gutine na protection na Ngai ndaracario kundu kuriku riu nikio wonaga no gukorwo kwina mbara nyingi cia mithemba itiganite na andu acio mathiaga gucaria tumiganga nigetha tumiganga turia ri tuheane protection no matire na protection ya maheni haya mundu namba ithatu ri the people with the wealth etwerwo maundu macio matatu ha no twerwo mari thiini wa ugi uria wa ma andu aria maceragia wealth ni utonga mundu ucio akoragwo ari na kioneki they are called visionary people turaugire tutigate kioneki kana tiguo niguratirire na turona kioneki ri gikuite nginya character nona na character no ni njega muno to turi na kioneki na twari na kioneki kiria twaitwo ni Ngai tukiambiria kumusiki na kingdom yake twambiria kumusiki agitutwara ihingo-ini iria turonire agitutwara ota-ini yake agitutwara njira yo yothe agicoka agitwe indo ingi icio koguo tutihanaine na mundu urathire kuona indo ici atari na Ngai niguo na ithuĩ tũrĩ nacio na tũrĩ nao na Ngai koguo kiria giothe tuhetwo ni kiprotecte ni kigitire na power ya roho mutheru tari guti mundu ungiya kindu giaku ona ngithie na ero wacokie na bia huru cokie kindu kianganie ucokie biu ndangihotha yo ni roho mutheru tondu kindu kiu ni kigitire nona na nikio Job arigagwo atiriri tondu we ari thiini wa visionary people ri niki giatuma shaitani aingire gwake no shaitani ambire guthi kuhoya rutha na ni Ngai wa mucogothire ati nuona that righteous man usika kingdom na ni kanagia ciana ciake matigeke waganu kana meia nigetha matikeherwo ni wega wa Ngai niguo mwathani agocwo amen na riu twakiona the visionary people they are well focused to their vision to God
na riu tugacoka tugakiona atiriri they seek the kingdom ni mamathaga uthamaki wa Ngai na hinya waguo na cio indo ici ingĩ ciothe makaheo mawĩra makaheo wathani makaheo utonga ukagitirwo ciana ikagitirwo maundu ma makagitirwo ni tuona uguo mwathani agocwo amen riu kuma hau uguo ri ni tuonaga andu aya ni makoragwo me well protected na makagia na witigiri wa Ngai thini wa undu ucio ugi wa roho mutheru ukamagitira from the land of the Holy Spirit na nikio twekuona twathie guo njira yoneke tondu riri matunda gift cia roho mutheru ciambiriirie na wisdom no mwaka turore wisdom ino ekumite to gukire wisdom cia thi kuri wisdom cia rogi na araguri na kuri wisdom ya Ngai mwathani agocwo amen riu ni tuguthie hau uguo turarora atiriri gospel niki ndetwa gospel ithu andu gikuite gospel na nigithe ndikuite gospel gospel niki na aya matwiroreire ni makuite na aria matwiroreire makuite gospel ta ni matwire gospel niki muthondekere ndumiriri matutaririe mundu ataukaga to ne kiugaga akristiano ni magiuke muno uyu ndina honokio thiini wako matutaririe mundu ataukagwo kana utaukagwo honokio kana gospel ungimitariria auge niki na atarito ni tukiugaga uyu atarie akuite gospel weriko tondu wisdom twero hena gospel ici igire gospel wari yama na ugi wa na he handu ngwenda gucokia thutha unjire ha watu rohoro wa the three types of human beings ukwendaga unjire nigetha nyandike tuga atiriri mundu wa mbere ri etagwo a poor person searches for money ona mbeca icio ri athia agatuika mundu wa keri na agagikorana na aria me stage 2 a rich person wadi kana kama mundu karia kari the rich man and Jesus no ari na indo nyingi muno they search for materials and fame makoragwo magicariria ngumo no ona mundu no aheo andu aingi akuhunjiria gospel akoni arenda gugathurwo ri agatara crusade ona kura tubeka goguo yakona riu giki ni crusade nene muno ni andu milioni ta 40 riu ageciria agithii campaign ri acenjie gospel ri athie wengi tari ya mari wa ndiri wi riu no agie ngumo akamatara na crusade ri aronaga andu magiuka ndieka ni na internet agatara oguo ringi agoka agathurwo ni andu 30 wa family yao riu kona mundu ucio ni aratete network onake aracokete mwena wa thi na kwa Ngai gutiri kindu araga na we ahetwo wira wa kuhunjia gospel nigetha andu matikore njira-ini na ngoro ciao ihone amen mwathani agocwo amen haya wa gatatu ri the wealthy people aya metagwo they are visionaries kusitwekee nini SMS tuangalie matiteaga kioneki kiao na Ngai neo masikaga the missionaries they are missionaries they have for the vision ona tari mara tuthikiriria tha ici ri mena baithatu mundu tena baithatu ndagitindana na ndeto ici utuko ta tha ici tikavathia gacarania na arata aria age yake na stage yake nona handu ha gutinda gicarania na kiugo kiriku riu aya twiroreri na mara tuthikiriria makorogo mena baithatu the wealth spirituality mena wealth ya roho mutheru mena thayo ni marenda kugia thayo na Ngai ni marenda ngwataniro weyo intimacy matiri marate kioneki mariona ki mwathani agocwo na so they focus to the kingdom and its righteousness matiri rugi Matthew 6:33 seek the kingdom and its righteousness and all other things will be added unto you niguo riu koguo ri hau niho turi wona niguo haya nitwakemoria gospel niki Eric Maina ruga gospel is the power
of God for salvation to everyone who believes. Haya, na muro meriteria tura gospel like ni kiugo kia Ngai. Joyce Mwangi gospel ni injili or preaching the word of God kiugo kia Ngai. Julie Waithera akawa gospel is the record of Jesus' life and teaching. Haya, Tintin Raigatere, gospel is the board of people believing in one faith. Teresa Mushimeka, gospel is the revelation of Christ. Wow, these are my people. Todi mwana wa fan page nigeda todo. Mestani limonyera the gospel is all about spreading of God's word. Yeah. Haya, Catherine Dhuku kagatere, gospel is the word of God. Amen. Jennifer gekonyonega ona Veronica Karumba kaga gospel ni injiri pastor Haya, Betty Mosa Sante Duncan Bogo sheke kwa gospel is teaching of Jesus Christ. Haya, Greta Keirua Sante, Alice Wabuye Sante, Samuel Hirogwa Sante, Nancy Nganga kwa gospel is the revelation of Christ. Ni ugurio wa Yesu Kristo. Elima Nala kwa gospel ni injili. Haya, Sante. Margaret Nganginega Ashiko Njoroge Asante. Gayuita mwike maudu megatoni mwihoke kuna ni mutheru. Tuyahe gospel. Gospel nike. Nireke girio go udaririe gospel nike. Leo nekwenda wandikiritwa gospel. Gospel means God's only son provides eternal life. Gospel. Definition ya gospel. God. God. G ne God. Gospel ne. G God's only. Only. S ne son. Son. P ne provides. Provide. Eternal life. In eternal life. Tuwa de karetwa gospel rikumukitio. Niliyo rigo karetwa gospel. Na hena L. Eternal life. Life. Eternal life. Gospel yugaga. Rĩrĩa tũrathiĩ kũhunjia gospel weno kana tukahunjanĩria kana tuka fellowship nĩ Ngai na mwana wake, his only son, ũrĩa wanengeretwo maũndũ maya ma the Lord of the Holy Spirit na nĩ mwaragia marĩa atũmirwo namo nĩ mwaragia na rĩrĩa na ta kĩrĩa agathi kwaranĩria na Ngai na njĩra ya mahoya roho mũtheru kwa roho mũtheru kũrĩ studio taishireu no nĩ nyingĩ mũno nĩ nyingĩ guothe guothe yothe nĩ kũhunjagio roho mtakatifu nena nasi no na andũ acio marauga ũguo marĩ thĩinĩ wa gospel yake ya studio nona anania another vida matiahĩtũkire kĩgeranio kĩa gospel tondũ nĩ mahenanirie no amona rĩu matingĩtĩkĩrio maingĩre bũrũri wa roho mũtheru meka kĩgeranio tondũ rĩu gũkũ rĩ kwendagwo God's only son na tugetĩkĩra nĩwe providaga eternal life mwathani agocwo amen. Rĩu koguo rĩ twĩ thĩinĩ wa gospel ĩno rĩ nĩ ngwenda tũteng'ere o harĩa gospel ĩno ya roho mũtheru rĩ ĩtũsupplyagĩra kĩ nĩ tũsupplyagĩra number 1 grace, the grace of God. Nĩ tũsupplyagĩra security na protection. Nĩ tũsupplyagĩra sanctification. Grace. Security, protection, peace. Peace ni thayo. Boldness, ushamba. Rĩrĩa twaigua ta twagwa thĩ tukaheo mercy eka provide na victory even in the difficult times kana rĩrĩa twathire ihinda rĩritũ tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ twahoya tũheo thayũ nĩ tũheagwo
twahoya tuheo grace wega wa Ngai ugatuingirira tariu ngithoma Nehemia 8:10 andu acio ni mathiagira kihinda kiritu muno kwari na itu iritu riagiragia mapasu the light gospel ya life no Ngai ni okire akimera the grace, my grace is sufficient for you. Amen. Have the joy of the Lord. Wow. The joy of the Lord is your strength. Yeah. The joy of the Lord is my strength. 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 If you want joy, you can come for it. If you want joy, mwathani agocwo riu koguo ni tusapurayagirwo kuma kuu na riu turi kuria ciumaga toguo tukire Nairobi ni kuo kugira kwa indo nyingi mwathani agocwo na riu nikio tuguthie the gifts of the Holy Spirit iheo cia roho mutheru thiini wa 1 Corinthians 12 verse 1 to 9 iyo ni tuguthomerwo nigetha turori atiriri riri urahoya ri turoririo iratiriri mundu no akorwo na kio gia roho mutheru na timu ono kuringi ona tarauga horo wa gospel weno kino kiuri turorite no ungirora character ya mundu ucio ri no one character ya mundu ri na roho mutheru no tari naki na roho mutheru twenda guthoma 1 Corinthians 12 1 9 na nä ngatho nä tondå wa ciåria anja cianyu ciothe Ngai amũrathime tondå none arä othe mekugä te atirä ithe tå tiakäona gospel. It's about God's only son provides eternal life. No nä ndanyita ndä mwana koguo nä ithe ndårona arä othe mekå thä rä te gå tirä må ndå tegå nä makugaga ma nä guo ma atä tå rathoma 1 Corinthians 12 1 Corinthians 12 the 9 gifts of the Holy Spirit matunda kenda ma roho mutheru ndakinya ho na 1 9 12 niguo ni 12 1 to 9 haya turathoma nigetha turore the nine gift of the Holy Spirit kana matunda maya the fruits of the Holy Spirit the gift iheo kuri iheo na kuri matunda so koguo ti matunda ni iheo turabagira na iheo to ni cikuite character ni cikuite some of the character cia roho mutheru na riu 1 Corinthians chapter 12 kwambĩrĩria verse 1 na riu ariũ a ithe witũ rĩ atĩ hau horo wa maũndũ marĩa magĩagwo namo ma kĩroho rĩ ndikwenda mũrigwo nĩ ũrĩa ũtariĩ mũtiũĩ atĩ rĩrĩa mwatũire mũrĩ o andũ a ndũrĩrĩ nĩ mwatwaragĩrĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano ĩrĩa ĩtaragia ona harĩa hothe mũngĩrorio naho tondũ ũcio nĩ ngwenda kũmũmenyithia atĩ mũndũ ũkwaria arĩ na roho wa Ngai rĩ gũtirĩ ũngiuga Jesũ arogwatwo nĩ kĩrumi ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuga atĩ Jesũ nĩwe mwathani atarĩ na roho mutheru na rĩrĩ iheo iria iheanagwo kururĩra thĩinĩ wa maandĩko maku iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba no rĩrĩ roho mwene cio no ũmwe. Verse 5 mĩtungatĩre onayo nĩ mĩthemba na mwathani mweneyo no ũmwe. Verse 6 onayo mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte mĩthemba ĩndĩ Ngai no ũmwe ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe no rĩrĩ mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na roho nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe tondũ wa kũheo nĩ roho rĩ
mundu umwe ndiorainine mundu umwe agiaga na roho wa kwaria uria uri ugi wisdom. Gift number 1 tago gift of wisdom. Na niyo twathoma na haria thini wa Proverb 8. Wisdom ya Ngai riu. Haya namba 2. Haya ugi akagia na uhoro uri umenyi mukinyaniru. Umenyo mukinyaniru. Yani ni undu urakinyaniria maundu ndocio na amenyithia andu undu ucio ri maundu makamberia guthi na mbere. Nake uri ori na ugi ri ario ugi ucio ri naguo ugi ukaruru tondu ugi ni rula. Ugi ni kurururaga na andu othe ugi wambia uria mwega maundu ni mathia wega. Uria muru wambia ri maundu mathiaga mathukite itiguo. Kuringana na rithe yo ri gutarie. Nona alafu ya gatatu. Haya werekanireire na roho oro ucio ni umenyi mukinyaniru werekanireire na roho ucio ucio roho mutheru. Nake ugi akaheo witikio. Icio ni ithatu cia mbere. Wisdom, knowledge and faith. Ici cietagwo foundational gift from the true love of God. Ona haya tuthie na mbere. Haya tuitagwo first group. Tuthie to the second group of the gifts. Nerere twithini wa verse riu na ndiathoma verse ki verse 9 nake ugi akaheo witikio ni undu wa roho ucio ugi akaheo uhoti wa kuhonania mirimu. Haya no undu wa roho ucio mwe ugi nake akaheo uhoti wa kuringa ciama. Amen. Yo ni group ya keri kuri ugi uheagwo healing power ugi akaheo performing miracles no ugi prophecy akario rathi ukuhinga. Icio nacio cietagwo precious gifts. Mwana agocio. Na ni cia precious ri andu ni mabagiria kuririkanio kiugo kia Ngai. Ni precious. Riu precious ya maniku manigeti riku makianirira ndeto ici marigeti etagwo cheap gate. Nona riu mangithi makore andu aya mahetwo wisdom na knowledge na faith ri ona waya ni magirire kuheo kanya tutigatuike ta TV. Ne TV on ekwiraga maundu na we turamiaririe na ndire ndeciria guo. TV yaragiria mundu ona utakumira ati kundu kuna ni kuraganirwo kamiuria kuna ndiracokia ndengiaria. Riu nikio tukoragwo na fellowship to one another. Nikio twiragwo tutikorage fellowship. Taguo riu ni ku fellowship tura fellowship nari nona ni matwirire voice irithi na twa fellowship voice yacoka the normal twerwo we are still fellowshipping. Na ningi tuonania gospel ni kuga ati turi othini wa fellowship andu maheo guorio tiganite noguo makuga nima andu aya mari in the land of the Holy Spirit riu mwathani agonya kiria riu tutigaire kuya ithuothe no memory card twikirwo to memorize kiugo kumage thiini witu na bubujikwa na wema wake. Ona riu group ino yake riri iri in the ship gate no ithuothe turi thiini wa wendo wa roho mutheru wendo wa Ngai na riu nitukinyire kwa wisdom tukirwo nikigukoragwo nditoke nyumba uguo ka ofururi uguo uri na maundu maguo mega. Koguo riu wona twoka gifts number 2 ri cikoragwo na precious na preaching andu akuririkania andu aria angi Ngai ari okuo ari at work magie na thayu metikie Ngai mehoke Ngai mende Ngai. Nona riu karwimbo kau na toka rwimbo it is not a song. Ngai ndaragia o arie tumuigue aragia nigetha twathike. Wow. Torona tariu ngiaririe John waku ri John John toka haha no urenda thike mwira tandere gikombe nau oke hatari gikombe ri ukiamba kurigo kataranyita network cia gwathika. Riu Ngai aragia nigetha twathike tuhuthire wisdom iria
ya mbere ya foundation tondu gutiri kindu gitari foundation nigetha mundu uretwo mureithi atwarwo group 2 re onake ni ahitukirio guku foundation kwa wisdom kwa knowledge na gwake na kwa faith onake ari na faith ni ahitukire igeranio icio tene nigetha akio wira wa ureithi atwarwo ship gate kwa gutiri mundu ungigera kawaru aria makugera kawaru ni avarithayo na bara yoka ni maigua guoya yoka ni waigua guoya kana wamba guthi kugoca Ngai te ha unginyitie ni we unginyitie no rigi situation ini na titora akiona no haria angi maigua guoya nginya mundu akora hau riu no amenyaga aria ni arithia ngamuciara we ti avithi maraigua fia niki kai matathirire ship gate matathirire beautiful gate uria maretigire thaici ni corona ni andu mena guoya na we orone gocia inita no gwikenera kinaga ni gukena na tuthii na mbere tuone group ya gatatu ya gifts cia roho mutheru. Thank you Holy Spirit of the living God. I mean verse 11 no riri maundu macio mothe no wira wa roho oro ucio umwe akigayagira andu o ta uria ekwenda o mundu mwanya 12 amure o ta uria mwiri wa mundu uri na ciiga nyingi na mwiri ucio no umwe nacio ciiga ciothe ciaguo ona ciatuika ni nyingi no mwiri oro umwe oguo no taguo uhoro wa Kristo tarie ni gukorwo ithuĩ twabatithirio ithuothe ni undu wa roho omwe tutuike mwiri oro umwe turi Ayahudi kana turi Ayunani ona kana twi ngombo kana tutari ngombo na ithuothe tugikinyithio roho omwe oro umwe. Ni group ya gatatu ri ni discernment kuri handu tanathoma kwi handu kweri ni ndona tathama poleni sana ni ndathie muno reke nyambie verse 9 thank you ni kununga mam na kiongi akaheo witikio ni akaheo witikio ni undu wa roho ucio ungi akaheo uhoti wa kuhonania mirimo thitiguo haha wagitwira na ungi urathi no ni prophecy ungi uhoti wa gukurana maroho gukurana maroho ni discernment na nikio twauga tirira ha wahota gukora andu guria magikia ria ngija koguo we wi roho-ini wa mani ubati gukurana haha hatire na Ngai hau tondu riri ona angiko tia mari andu acio ri mwagiriire gwika maundu ma gitio ni mundu na mundu ucio ri ni airwo grace iria twitaga common grace mundu wothe ukirire kiroko ni aheirwo common grace no kira grace ihana iburi na mundu wothe ukirire ari na grace iriku riu ukimuikania niki ona thigari ri twirorere na ni cia dunia ri na ni cio thamaki wa thi ri mathia maikanitie mundu uguo ni mundu cio angikua ni mangiurio ni uikanagia guo ni thigari nona riu ri we uri muthigari wa Jesu ni wagirire kuhuthira gitio kiria uri na gitio ati thamaki wanyu ndugucambio na thamaki wa Saitani ni undu wa character mwikire yoneka teri yao na ni Saitani aroraga raini iria mundu wendete muno angiko ni mundu ngirindi athiaga raini iyo akamenya uria angiheo kina no kuma thamakini okona nuona ta David athumbũragwo ni andu ta na ni ya foundation na nuona uria amutungumanagia nake agathi kuri Ngai kurira nuona riu Saitani amuroragira karaini kariku gwakwa David kuroragiria hikia thaka sitio nigetha riri character ethire tondu kuria kungi ni kwari na character ya muthemba uriku nake akihera nuona no mundu uria ura focus vio kuri Ngai ri Saitani amenya ucio kumunyita no hinya atigana ucio arakarite muno nuona riu koguo ri ona ungirora kwa Job ri Job matonga tondu ngwiciria kwa foundation ini yao Ngai ni amaheaga utonga ri ni macoka maka worship utonga uriku ucio nikio Saitani erire Ngai ga testimony oi Saitani ndaragio uguo rimwe ni augaga atiriri Job age
kirio disaster confusion ehererio kina ucia gukana no shaitani ni ari na mahandu we tondu ngithia uguo ri ni ukuona mutimia wa Job ri ari na wisdom ya waundri ndari neno na nona eno ni aramarehere utonga na we ordinary issues na tondu ino ni irehaga growth ni irehaga financially, spiritually, na protection materially, ni irehaga ino ya Ngai ni irehaga nona mutimia uciarire muthuri we atire muthenya umwe Ngai ni akimurekereirie muno anyaririke arume Ngai akuwe nake akimwira atiri ni kirimu tondu wisdom ya thite marajoka na ngerio uguo me muthurira mutumia andu matietigagira maragitigira na andu ithe matiwaine riu ri mutimia ni ari na ka wisdom karia ka waundri na ni endete material muno na atimia ni makanagio ni material we utaraga kindu no atiriri material icio irangenia ri ciumanite na wisdom wiriku ni wisdom iri protectaga ikana iri ta protectaga tondu riu uguo ri githe gutira ndaritio season ciothe nona mundu nani na cukuru private kama kamwaka mugima riu ona ndungimenya kana no icoke kandikikate season irandaririo guthario nona fuchana gucuria kwa ritho ni Jehova Ngai andu mamwitigire nona wisdom iri enge ikiambirie gutharirio maundu ni gutharia ona Ngai ndani na masecond nerwa cicokie aricokia riria andu maricoka wisdom ni Ngai wa restoration sidio ni ngacokirie cenjia na rio ni ndahi na itono riu ona andu magamutambura na tondu matirenda kuhera ri ni ta hindi ya Nuhu nona hindi ya Nuhu kwarekererio floods icio ri lashing river ri do season igethario ri Nuhu nake ri ndacokete kuri wisdom ya world asikite kingdom and its righteousness etagwa righteousness no amuona nari na gifts iriku na agacoka agakinya mwena wa fruits ati ona angikwo uru wenda gitikira gwika uru ucio norithia Ngai nona riu hari uguo turona mutimia wa Job shaitani eri nama niwe agatumira Job arumeu na Job akirega akimwira ugi uria uthagira ri kana uria uratwete indo icio ri ni wa Ngai na Ngai ni acokagiria mundu kindu naki mutimia ucio ndaraigua language iyo ni ya foreign language ni ya wendo tu na ndiri wanu amiona riu ri no gwagithirio uria gwagithire na season cia kwa Job igithario ciothe no toni ahitukire kigeranio kia wisdom ahitukire kigeranio kia wisdom ya character na kia memory card auga Ngai no munene atiri undu ungi ndokire thino itare kindu na ngacoka itare nona auga Ngai no mune akihituka igeranio mithemba iyo kigeranio kia mbere tuga ni yake kia wisdom ndacenjanirie wisdom ati athie agacaria kamuganga agacokorie niki kurathie na mbere pana aikarire hau patiently nginya arikirio agicoka akihituka kigeranio kia character niguo ona ni eraga Ngai uri ateithagia thini kiki ateithagiriria gospel uguo na Ngai ni oendete iriku tondu riu areka kigeranio gitagwo kia glory riri wa Ngai ni akutukania mona agicoka akihituka kigeranio kia memory card kuri kundu ateire memory gatagati ni kundu cio na ni kiundu kiari kiri twatharirio season ciothe we na Ngai ni arona kuri muthenya umwe erire Ngai gucaritie east ngagucaria west north south no ni jo no kujihithira no uranyona nona ukuguo ri tutifati gukoragwo ati twicirie ati tuonaga thina hanini ati riu Ngai aga kuonekana ni turi atiganirie ona tigutiganirio ringi ni kageranio reka ni kau ugekagwo ni Job ni tariu bishop ri tarekire kigeranio tumwiro wikana tutina muteithiriria ithuĩ haria turahotaga ri ni turateithagia o hairio na kumumiriria no ruo na ki niwe wari arauragirwo ni mbura iriku iyo
nona no ithu haria turaongereire ri turamuteithiriria haria Ngai aratuteithĩria turamu encourage tondu encouragement ni ya the Lord of the Holy Spirit niguo na ni turadisanaga maundu no makwagira ona tukamwira no makwagira twamwira oguo agagikena tondu korwo arari o wiki ri undu ucio no ukihinyiririe mundu muno nikio Ngai aheaga mundu aratariega maria ng'ambo maria guku tugakiwa arata tugakimaniriria fellowship tutigatuike ta TV ate no ithu turauga aria angi matirauga haya tukona gift iyo thank you na inyu no akigua na inyu mutigatutue TV muturagie ciuria ni fellowship eno ni ngwataniro ni ndathoma kaundu koguo ni ngwataniro ni kuri kinya rita mwena uri ukaria ona riu wakiaria na thaici no uratwira thaici Margaret Wangari atwira nitwaugua horo wa wisdom, character na memory icio ni cia glory ni cia the Lord of the Holy Spirit. So riu ni tuona atiriri discernment, speaking in tongues na interpretation itio gututhoma ni ho ngumuthomagira thini ndiko muhingica thini wa verse 10 na twathie ati ungi guthio mathiomi na ungi utauri ahote gutaura thiomi icio koguo ni tuona group ya gatatu ri ni discernment tuuga na kina gikuyu gukura na maroho niguo na character ciamu kana ni roho mutheru to ni tuona character ya roho mutheru ti kuoya iteke guthagandu kanitha kana kugucia tumia nguo browthi igataruka guku mathiege njaga ucio ni waganu we au atire na we ni urona tari hati twagiriire kumenyera mundu no ri haya tugacoka tukona speaking in tongues kuri mundu we hora bachandororo zikiri baba wow imanda mwana ni agocio thank you haya koguo ri ti andu othe maraheo tongues no maheo to gifts no tutike kuona ta mundu uri oraria na tongues tari we riu ateru ni uheagwo othe no mahetwo hinya matiganite magucaba koguo mundu arugame na kiheo kiria hetwo na Ngai tondu giothe ni kirabatarania thiini wa kanitha ka thiini wa mwiri wa Ngai nona interpretations of tongues na cici cietagwo atiriri intercessors gift wow Riria urona ukihota kuhoya ri uri group ya gatatu ndinandika ni njui tukinuka ni ngukwira twandike riu ri twarikia kuheo gift ici ri ni twagirire gucimenyerera tocikiumite the Lord of the Holy Spirit bururi wa roho mutheru na riu turi kuo tukuona nginya kuria turiona nginya kuria ciumite na tuone higithe niguo we Ngai akoragwo nyendete akaginya ya intercession ati no hote kuhora ndinyiki na hindu ege stage ugi turahoyaga na andu ngaigua wega riu ni nginyitio stage no hoye ndinyiki no gena discernment no nyine deika no nyinire no thome kiugo no study kiugo no ngihinda na Ngai nona na nikio riu ona twauma kanitha ntwagirire kuhoyaga muno nigetha tuheo indo iriku ici cia roho mutheru mwathani agocio amen kwiciria tha ici tukurikiria hau thank you ngehoka no wagitauko na no wakinyita iheo ici methe ni ndinandika ni njudathi ni nguthie ni ciothe kenda na twakigwa ni ngayanie rekenjie ka notebook gaku mama ndio na shukuru ndwetagia kaire tutarata gaku nawe ugakofia the first group na itagwo guo twarora tuona thiini wa 1 Corinthians chapter 12 na twarora wega kwambiria verse 1 atwakinya ginya verse ndagithoma ginya hau ndagikuka ginya verse 11 na twarora tuona atiriri tukuroraga iheo cia roho mutheru iria iheanagwo na characters ciacio na niho twarora ati thiini wa the land of the Holy Spirit there is twarora undu wa mbere wisdom, there is knowledge na faith icio cietagwo foundational gift wow icio nicio ciaraga muthingi wisdom koguo wandike hugo kiria icio ni foundations cietagwo foundational gift icio ni cia muthingi tondu utakiri na faith na Ngai no utwanane nake utaraiguithio kiugo kia Ngai ri no utwanane nake no korwo na wisdom iria yama tiri yama amen wow na twacoka twarora atiriri
na ni twakirwo wega no nginya tukoragwo turi andu mena kindu gigwitwo wisdom, character na memory ogwo turi andu ogwo na riu tocotoro iheo ici gayanitio maita matatu na ni ndathoma ithatu ikagayanio maita matatu na njira ngi ukirora cigayanitio ithatu ogwo ni kenda ogwo ikakorwo 1 2 3 tungiuga ni uria tugago uhoro utatu mutheru kogwo twarwa tuona atiriri gurubu ya mbere ikuwete wisdom, knowledge na kindu gitagwo faith. Wisdom ni wega ni ugi wa Ngai, knowledge ni umenyi wa maundu na ni faith ni witikio. Macio nimo twakirora na twarora gurubu ino ya bereri ya iheo ici cia bereri cikanyitithanio igakorwo ni the true love of God. Muthingi wacio ni wendo uyu wa ma wa Jehova Ngai mutora muoyo, the agape love. Wow, agape love. Tie nwegi kogwo guko nikuo tukoraga ari ithe witu magatwira kani uha nikiona mundu uko kanyitwo geni tondu hena agape love ukanyitwo geni ukerwo karibu turie kiugo uguo hena na ringi kwe gukorwo ni aria marashia kiugo na ko that is agape. Yes, agape love. Tugashare hamwe kiugo. Rio ni group ya mbere nayo group ya kerere niyo group ya kere niyo ikuwete maundu maya matatu iheo ithatu. Kia mbere ni twerwo atiriri ni kiheo kia healing kana kiohonania kana gia kuhonania. Gia kere ni kio twerwo ati ni gia kuringa ciama kana performing miracles. Na gia gatatu ni kio twerwo ati ni kio ru ungirora kuma haria mbere na number 6 ni kio twerwo kuona atiriri ni kia prophecy kana arathi aya marathirwo ndu. Yes. Wow. Ona mundu no akorwo ni anyua njohi neka tu maundu toru muno no muthenya uria arikwira na ricoka atuika muhunjia ukona undu ucio ni wahinga to ni urathi wauma thiini wake waratha nona na uma ndakiuma kuria kwa roho muthenya no makari ona hari Samson ri ona Samson athie down to aragia no aragia rire Ngai ndeithia ndinyitire muno na mwena uyu. Haya rikogwo gurubu iyo ya keri niyo toro muno ikoragwo ikihucicikana na athinjiri Ngai na niyo twakirwo ati niyo ikoragwo sheep gate ithituo area ya mbere ni the beautiful gate nikio ikoragwo andu aria makorwo mena ngoro theru ngoro nyororo makaribishaga andu kanitha tonya iturie kiugo makahunjia andu mendanite matuganaga wega Ngai. Acio ni a beautiful gate. Ni njui thiini wa kigongona giothingu no theru ricini rimwe ni tugucokera kahora. Haya no tiku ati tutinarutwo wega ni mamito ni mam ni twarutwo ni ndaigwa undu ucio ni wa ndeithia ni ndaigwa kaundu ngoro-ini yakwa na kiria kigituma twende gucokera ati tutinarutwo wega ni tucokere nigetha tugaikie haria kogwo ni turikaraga tugathi tukiruta. Haya kogwo ni twakirwa tuona undu wa group-ini ino ni ikoragwo na evangelist ni ikoragwo na preachers ndio acio tumetaga bishops pastors evangelists apostles acio the makoragwo meko marugamire ituro icio ni waya mehokeirwo kuhonania kuringa ciama na ohokora ukorwo no rathi oho group ya gatatu twarura kindu gitagwo anio yetagwo kana twarura tuona ena iheo mithemba itatu na nio tuona makendu kia mbere makorwo na discernment spirit ni andu mahotaga gukurana kogwo ni mahotaga kumenya ona mathikanithini makaigwa hu ni andu acio mambagio hu ugakurana uria ti roho wa Ngai ukaigwa thamiri yaku tondu ni njikarire tigwo Paulo gire ati tondu thamiri yake ni ikaragio ni roho mutheru ni ari na mwishuko na ni ahiwa gukurana kogwo ri niguo mandiko maiga thiini watu mote ugaga we thamiri yake ni ikaritio ni roho mutheru to thamiri iri muoyo Paulo gire ni ikaragio ni roho mutheru kogwo ri tondu ari ni kito igwo horo wa discernment spirit ukahota gukorwo ugikurana. Undu wa keri andu aya ni maspikaga in tongues, speaking in tongues kana guthioma ni mathiomaga kogwo thaingi ni na wa tondu wina discernment spirit nikiona cigitwarana ni uhota gukurana thiomi cirathiomo tishia uthamaki wako ona mundu igua thiomire ni igua ni atia mundu ucio arari twathire kundu kuhunjia andu acio ona mati ruga ya Githweri na mati ruga ya Gikuyu
mo English ma ni furu wa kora yi le uri ya wa kijire le power ni ta ikuru ko guo gokiabereria kwario na tongues ni andu acio maragia githweri ta kiria giathagio Kenya makaria gikuyu kiundu turaigua no matiramenya ni ati wow Reu no igua mararia nginya thiomi ciina gikuyu no ndo matikiwire gikuyu matirakiuga no thiomi no wona roho mutheru ni ikurukire na language thwe tungiigua to language yao na tukiigua wow reu twakunyana gaka igua gikuyu wow kiu ni kiria pure igua githweri na matirathi ya githungu kiao to ni tungia kiguire githungu reu gukiario na tongues mundu uiguaga ni aiguaga ru ni ruthiomi ruriku kana rwa roho mutheru kati rwa roho mutheru mwana ni agocio kogwi andu othe matikae kung'eng'ana guthioma uthiukiyaga thiomi cia mundu kiugaga aca angikorwo ndu harurukiirio kiheo kia guthioma hoya o kawaida kana ni akiheo ni tuo ici ingiwe concentrate na kirio hetu ithe tutinandikiwa aheirwo ni Ngai riria wetikirie niki kiwa heirwo ni Ngai tono ko ni arikinyio stage 3 ya kiheo ai tukaigerania ici kwanza no ya guthioma ni number 8 yuri kinyio kiambiririe-ini kieru na thiome no gathioma okene no gacinyita ugamenya ni atia na twakigwo horo wa interpretation of tongues kana mutauri wa thiomi neyo niyo egrupeto ikanyitithanio na twero nio metagwo intercessories gifts andu acio makoragwo me hau nere tugane ma intercessor na ki haya mamndiko ni gatho ni tondu wa notebook gako tugagicokia gatho ni tondu wanyitariwa ni tuoya ndagika 35 na gitumi gia tuoya ndagika icio ri ni tondu wakiririkana hari uria tumwikire tutingienda kumuririra nguru no nginya tutitho shaitani ndekwenda gukorwo uyu wario maundu maria maroka kuhingura andu a Ngai maitho shaitani ndendaga no ni tondu wa hinya wa Ngai turia he hinya wa Ngai na ni tui Ngai witu ni egwika maundu manene koguo reke itora tukire na iguru nigetha tuhoe na tugie na ihinda ria kwira Ngai ni wega nigetha tuhoerwo ni Pastor Jane wa iguru na ni njui Ngai ni egwika maundu manene amukira ngatho ni wikite wega ni kuhotanira hatikaini nene ukahanda wega iukanio-ini ni ndoiga ni wega mathani amukira ngatho ni wikite wega ni kuhotanira hatikaini nene ukahanda wega iukanio-ini ni ndoiga ni wega mathani kuona ni ujui na maritwa makwa ngoragwo ruthio-ini ruhi-ini rwakwa omagataka na akena na ndoiga ni wega mwathani amukira ngatho ni wikite wega ni kuhotanira hatikaini nene ukahanda wega ihukanio ni ndoiga ni wega mwathani. Hallelujah. Ituhoe mam. Riu reke ituhoe toni twakena na nitwataukirwo na Ngai ni ekirondo ucio thiini witu na no introduction tuthie turikirite baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutia twakwambararia twakwenyihiria Ngai witu na twauga ni thengio hwaini umwega wa umuthi thengio na ni bareria yumaho ni thirire ya studio mwathani ni watuhotanira na nikio turauga ni watuhotanira na mugambo wacoka na volume yacoka nigetha tuthome kiugo giki thio tuthereirie riera mwathani na ndukarekere nyitwo migwate ringi thiini wa ritwa ria Jesu twakuhoyo turarie na thayo utuhe toro mwega wa thayo Ngai ona tuhe toro turahota ku meditate thiini wa thi ya kiro uhoro wa ndeto ciaku tuhe cioneki iria njega iroto iria njega ona transfusion iria njega na nigetha ona ku thiini witu deep muno tukoro nowe turagoca
turatia na turakuhoya ni undu tu wogoci wa ritwa riaku utiramakania huo iria turathira we ni tuwe uri muhotani wana tuhotanira bara nyingi ona ni utuhotanire bara ingi nyingi na iria ingi ugutuhotanira na ngumo na rugoci ciothe iria ni ciaku Ngai amukira ngatho citu rarania na ithui ona mwiroreri muheo thayo uria umanite na kuri we ni undu tu wogoci wa ritwa riaku twarana na ithui turania na ithui ikarania na ithui twaramirie mihaka thiini wa ritwa ria Jesu twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Tugeithe witore iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthiri citu cia gutuigana na utuehere mehia maitu o ta uria ithe tuohagira aria matuihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuonokia uria tuonokagia uuru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Wow, ni ngatho muno makiria ni tondu wa unyitaniri waku kuma riria cihandire thaa ithatu thaa imwe wakorwo ri hamwe na ithu tutiroerera ari undu wa kawaida ni tha cia Ngai na ni utugi wa Ngai na ni tumwendete na ni tumuhoyagira twamukunika na itu ria thakame ya Jesu Kristo na twamuhoera ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru a Kenya aria mari nja wa bururi wa Kenya na Kenya aria mari thiini wa bururi wa Kenya o undu mwe twamuhoera tuno ugiteri uriithi na kumenyererwo ni Ngai mwene hinya wothe Ngai amoike maundu mega na murathime na muruirire ni tondu ni mwihokeku tukoretwo turugamirire kana tuikarire giti akia kana turugamite ithenya-ini ria kunyitirira Bishop John Githire wa Theophilus Church na ni njui no kimia gikitu kurugamirira thiku igire tu nigetha kuma muthenya wa Jumatatu ni tumugakorwo mukinyitanira hamwe nake na ringi kwa gukorwo ni mugeni na gitumia tukorwo twi haidaga giukiuga atiri kaina tu tutumia tutu turokire kuheria Bishop witu undu-ini no mwaka tuteithanie ni guteithania na gutiranirira na kumenyanirira ni toru ni mwihokeku na Ngai itu ni mutheru ithe ndie na ni guthi kuhuruka ndenda guthi kuhuruka ithe twatubundithio uhoro wa ngwataniro itu na Ngai ndikamurike na gukuna na gukutawa kwa no wahorire ithe mutigagiuka mwina Bishop muikarire giti na mwinyitirire thaa kenda na ndi haria on that land of the Holy Spirit koguo Ngai tumurathime na mwike maundu mega na ni tumwendete na ni tumuhoyagira na Ngai witu amurathime na mwike maundu mega tuma na Pastor Jane Waiguru na Pastor Jane Waiguru akoragwo haha Kawa Sukari on your way kana we Thika Super Highway handu hetagwo Engine petrol station hatu ile petrol station ya Engine no thaicine petrol station ya Shell koguo ngiuga tu stage ni ya Engine ugucuko hau wona wakinya hau mbere yaku haria mwena waku on your left ugitonya na Kawa Sukari ni ukuona supermarket ya Quickmart wona wakinya hau we uthiete na mbere ni uguthi uguo hetuke kuma haria kiara ni kuhetuka gabarabara ka mbere ukiohetuke gabarabara ka keri ga gatatu kuma gabarabara kau ga gatatu ukwambia gutara mucii wa mbere ithe ndwakiona micii ya Kawa Sukari ni nene tare mucii wa mbere wa keri nginya mucii namba cigana number 7 the gate na jari na palm tree on the 7th gate na jahakorwo na palm tree koguo gathi ukirora ihua riu ria Ngai no gagikena koguo kuu ni kuo akoragwo na kirima kana etagwo Mount Zion na kuu nikuo akoragwo na ni akoragwo na kirima kiu koguo no akoragwo rikuo na oho niekaga counseling kana ni andu agima no akiigua ni retired teacher koguo niekaga ri andu agima kana ni aciana ni akoragwo macio mothe agitungatira Ngai etigirite Ngai koguo na ni ungia mahe namba yaku ni tondu wa mundu ungienda gukwariria namba itu ni 0729 983 379 0729 983 379. Amen. Mount Zion Prayer Center. Thank you Ngai witu wike wega na murathime na muonekanire tuge wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwataniro ya Roho Mutheru itura na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Nyakuci ni athekera ndari akanwa
nigukena na kugoca rĩu ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matananoga nigukena